Muigai wa Njoroge muthenya wa umuthi ni akorwo agitiga andu mathamîtie Tûnua. Andu magegete muno ni kuona uria Muigai wa Njoroge akorwo agika both his two wives. Muigai wa Njoroge muthenya wa umuthi agikũngũĩra muthenya wa wendo Valentine's Day ni akorwo agituga atumia ake eri na wendo wa mwanya muno na giko gĩa kũgegania muno kugerana nda ciake cia ũkinyanĩria, na oho akorwo akiumbũra ndeto cia kũgegania muno ciĩgiĩ both his two wives, na oho gũcoka kũmacokeria ngatho cia mwanya muno, na finally akorwo akirekereria mbica iria ciagĩcoka gũtiga andũ magegete muno makiuga nĩma this is love. Na Muigai shared this akiuga, "Good morning my friends. Today being a Valentine's Day, I would like to celebrate my girls. Aya nĩo matuire matua ma kũngenagia, kũngiragĩrĩria, kũnyitagĩrĩra, kũndũagĩrĩra, makĩaga gũtua matua ma kwĩyendaga, kũiguanagĩra ũiru ona kũmenana. Ngoro ta ici ti nyingĩ kwa ihinda rĩrĩ, Ngai ndeithia kũmateithagia. Marorathimwo aka a Muigai nĩo manjakaga." Na Muigai agĩcoka kũrekereria mbica ici mwaki mbica ciake na atumia ake eri makĩonania wendo wao as one happy family on this Valentine's Day, na nĩ ũndũ wa gĩtiga andũ magegete muno makiuga ikweli ma ũyũ nĩ wendo. Na of course mafans na arũmĩrĩri ao makĩingĩra comment section-inĩ gũkũngũĩra wendo ũyũ wa Muigai wa Njoroge na his two wives, na oho makiuga gĩkĩma nĩ gĩko kĩa magegania, na oho makĩrathimithia wendo ũyũ wao. Karangũ wa Mũraya embere akiuga nĩma ici nĩ ngoro cia thahabu, Ngai amatũrie. Onake Gladys Nyambura, "Love is beautiful. Muigai wa Njoroge, thank you for making these ladies happy. It's super amazing." Onake Esi Quinta, so amazing. It's true that still true love exists. Na Muigai agakiuga umuthi ari muthenya wa gũkũngũĩra wendo, no nginya angĩakũngũĩra his two beautiful wives in such a unique and lovely way. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.